Mawĩra ma maĩ-inĩ nĩ makoretwo magĩbatarania na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ kumana na wongerereku wa biacara cia kĩmabũrũri, ĩndĩ aruti wĩra makanyiha kuona ti andũ aingĩ mathomeire mawĩra maya. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũtonga wa maĩ-inĩ makĩendekithia thirikari kũnyitanĩra na mathukuru marĩa mathomithagia kothi cia maĩ-inĩ nĩguo gũtaha mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa matarĩ mawĩra. Wa Africa na Kenya, percentage ya mbeũ njĩthĩ nĩ over 60%. Na ithuĩ ta university, kĩrĩa tũreka ta university nĩ gwetha solutions. Ithuĩ tũtirĩ part of the problem, tũrĩ part of the solution. Akĩaria hĩndĩ ya kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa mathomeire kothi cia maĩ-inĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya Pioneer mwena wa Ngara, Nairobi, Vice Chancellor wa yunivasĩtĩ ĩno Professor gie orotete bata wa mathukuru maya kũgĩa na mĩtaratara ĩngĩringana na mawatho ma thirikari marĩa marahutia ũtonga wa maĩ-inĩ ũrĩa no gathirange nginyagia rĩu na ũrabatara aruti wĩra kwa ũingĩ. The Kenyans kind of training institutions nĩ turenda ku work very closely na thirikari na other industries nigetha na nĩtuonete that support from Kenya Maritime Authority nigetha to create these opportunities for our young people. Professor Patrick Ntoja nĩ director wa thukuru wa ũrĩithia wa thamaki na kothi cia maĩ-inĩ agĩkĩra ũira atĩ kũrĩ na mwanya mũnene mũno wa mawĩra marĩa marĩ kuo ma maĩ-inĩ ũkĩringithania na arĩa mamathomeire. These are good opportunities for our Kenyan people, our Kenyan young people, because as we are looking for other opportunities in other countries, at sea is different. That money comes directly home. And they don't spend it in another country, pay taxes and then or consume, and what remains they send, like the diaspora foreign incomes. Arutwo arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ thukuru-inĩ ũyũ wa Pioneer University makiuga ũrĩa meheanĩte mĩĩrĩ na meciria nĩguo gũkinyanĩria kĩroto gĩkĩ. You can't go wrong with maritime. That's one thing I've learned. Maritime is the way. For me, I'm very ready to conquer the sea. And I'm so sure if I conquer the sea, I've conquered the world. So for me, I think I've achieved what I wanted. And I'm still looking forward. This is just the first step. It's just a junior position that I've done. So I'm looking forward to achieving the higher positions, the captain. It's a good career in terms of exposure, good money you can do. Plus, even you can advance in the courses. So if you wanna have good plans, you can advance in the courses. So you can even become a captain. You can become an engineer, big engineer in the ship. You can even own a ship management company. Yeah, it had challenges, but they were not bad. We managed. University ĩno ĩkĩgĩa na ngirimiti na rũhonge rwa maĩ-inĩ rwa Kenya Maritime Authority kũrĩa makoretwo makĩgwatĩra mathomo marĩ na ũigĩrĩrĩki na magwĩtĩkĩrĩka guothe thĩ yothe. Arutwo aya marĩ a mbere gũkũ bũrũri-inĩ kũhumbwo thũmbĩ ya gĩkĩro gĩkĩ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah wa Mbũi wa Mwangi.